Yes, nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Wanjeri TV, na mũthenya ũcio ũmũthĩ twĩna riboti ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkinyĩra metha-inĩ itũ ya mohoro, kũrĩa kũrerĩkana Ken Wakuraya nĩ gũbutwo arabutithirio wĩra. No itathiĩte na mbere gũkũhe ndũmĩrĩri ĩno, ũkorwo ndũ subscribe-ĩte channel-inĩ itũ ya Wanjeri TV, nĩ wega ũthiĩ harĩa YouTube-inĩ ũ subscribe, ũhite notification bell, nĩgetha rĩrĩa rĩothe twatuĩka nĩ tũrĩ uploadaga any information ũgakoragwo wĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ riboti ĩno. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Ken Wakuraya ũrĩa ũrarehaga mohoro metha-inĩ ya Inooro TV, na ũrĩa ũrendetwo mũno nĩ macambĩki make mũno mũno, nĩ aronekana akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ng'enda-inĩ ya ũkinyanĩria, na kũrĩkia kuga atĩ we nĩ gũbutwo arabutirwo no ti wĩra aratigire. Kũronekana atĩ akiuga atĩ hena mũndũ ũramũthiĩrĩire, kana mũndũ ũrĩa ũrathire rĩngĩ na arahĩngĩcania maũndũ na arabutwo wĩra, no ĩndĩ akauga we ti wĩra aratigire, na agathiĩ na mbere na kuga atĩ Ngai nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre wake ona mũico wa mũtũrĩre wake, na ena ũma atĩ maica make nĩ magũcoka na macoke gũthiĩ o wega. Na tũgacoka tũkona macambĩki make makĩmũmĩrĩria, makamwĩra atĩ athiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria, nake Ken Wakuraya akonekana akĩgerera ihinda iritũ, no ĩndĩ arĩkĩtie kuga atĩ maũndũ mothe makũrĩki kwa wega nĩ ũndũ wa Ngai. Kĩoguo ũkorwo ndũ subscribe-ĩte kũrĩa channel itũ, thiĩ na mbere gũ subscribe kũrĩa Wanjeri TV, nĩgetha tũkahotaga gũkũrehera ndũmĩrĩri ici na nyingĩ ta ingĩ, na ũgakoragwo wĩ wa mbere ũgakinyagĩrwo nĩ riboti ĩno. Ĩno nĩ Wanjeri TV.